Ikinya ria atongoria matiganite mwena wa Western matongoretio ni muikariri giti wa ngwataniro ya ciama cia aruti a wira COTU Francis Atwoli, Gavana wa Kameme Atwoli Oparanya na Minister wa utamburukia wa mahinya Eugine Wamalwa ria kugenera Senator wa Baringo Gideon Moi mwena wa Kabaraka nirithite na mbere gukumithio na njira nene ni atongoria a mwena ucio wa Western. So if you are thinking that Gideon Moi can be the president of this nation, I am better off 100 times. Gikundi kia bunge mwahu wa Tanga Tanga matongoretio ni mubunge wa Mumias Benjamin Washiali nimokiriire Atongoria na njira nene makiuga nio marathigana muingi wa Western. Oparanya wakiungana na Atwoli na hiyo brigade yao wametuaibisha kama sisi watu wa Luya, watu kutoka Western Province. Hii serikali walikuwa wanasema wanajiunga nayo ni kubeba mnara kupelekea Gideon. Ninaona ndugu zangu Atwoli na hiyo grupu yake hatu wamechukua msafara, wameenda delegation kwa Gideon Moi. Kurigana na Washiali Atongoria ya noda ciao makoretwo makihangira o makigeragia kuhingia thuti yao ya gwakorwo Atongoria-ini mwaka-ini wa 2022 na nikio maracerera Atongoria aria maroneka ta magakorwo na uge mwaka-ini wa 2022 handu ha kurutira muingi wira. Governors wote wale wameibia kaunti zao wanakimbia kwa handshake ili waweze kuwa sanitized. Ihinda-ini riu ni murete mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi na wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula metekere kurutithania wira na njira hakuhi na munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto o makihita kwaga kugwagwa hari kumunyita baru. Serikali ya 2022 kwa sababu ya ile utafiti tumekuwa naye Kenya mzima, ule yuko mbele na Ruto na Musalia anaweza kupandia kwa mgongo yake ili naye hawe hapo karibu. Ama namna gani jameni? Tusukume Wetangula, tusukume Musalia, wakuje tusonge mbele. Maya magithiaga na mbere na kio gikundi kimwe kuma mwena wa Murang'a ni kiambiriirie mihango ya kuhurira ndefe mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi giturini kia president thini wa githurano kia mwaka wa 2022. Riu ithuĩ nĩ tumĩte na nĩ tũkuma kĩama kĩa Jubilee tũingĩre kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ the Honorable Musalia Mudavadi. Koguo tũrambĩrĩria haha Murang'a tũthiĩ Nyĩrĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtwo Nyandarua Laikipia na Kĩrĩnyaga tũkiugaga rĩu ithuĩ tũrenda andũ mathiĩ thutha wa Musalia Mudavadi. Tũngona tũngĩreherwo mũndũ neutral, mũndũ ũtarĩ na ungumania, mũndũ ũtarĩ haro, mũndũ muhoreri, ucio nĩwe mũndũ ũrĩa andũ mekwenda atongorie bũrũri. Gikundi giki kiratongorio ni mubunge wa tene wa Maragwa Peter Kamande wa Buku. Maya mothe marongoreirio gitama gĩa ũteti wa mwaka wa 2022.